Ũma wa kana honge cia borithi ya wathani wa matũra na arĩa Kenya Police nĩ ikũnyitithanio na gũtuĩka kĩndũ kĩmwe watigia hanyeni na marigũ ũmenyeke. Ũũ nĩ thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũhithũra ũmũthĩ atĩ riboti ya mogarũrũku marĩa mendekithĩtie gũtabanio rũhonge-inĩ rwa borithi nĩ ĩrĩkĩte na nĩ ĩgakorwo ĩkĩnengerio mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa rũciũ. With the help of a team of competent officers from the police force and the other agencies, our colleagues from the Ministry of Finance, we have completed the report. Tomorrow, the Inspector General and myself will submit the report formally to His Excellency the President. And then the report, the President will move on in terms of guiding us on the next phase of reforms. Akĩaria hĩndĩ ya kĩũngano kĩa maabitha a borithi kuma honge-inĩ cierĩ na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkahingwo nĩ President Kenyatta mũthenya wa rũciũ, Matiang'i nĩaugire mogarũrũku marĩa matanyĩtwo gũtabanio nĩ megũcenjia mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi kaimana. The new trajectory of reform that the President is driving will change your lives, and it's going to address some of the issues that have been sticky for a long time. Our responsibility is to support the President and to implement his directives and to ensure that the President achieves his objectives, and his objectives now include ensuring that you have the most supportive, facilitative environment to deliver security and safety for our people. Kũringana na ũthuthuria witũ, mamwe ma mogarũrũku marĩa Wanjikũ ekuona honge-inĩ ici cianyitithanio nĩ hamwe na aingĩ a maabitha a AP makĩheo wĩra wa kũgitĩra nyũmba cia thirikari, reri ya SGR, icukĩro, ũndũ ũmwe na kũndũ kũrĩa thirikari ĩkuona nĩ kũrabatara ũgitĩri makĩria, ceceni cia AP na kambĩ cia macibũ igĩtuo ceceni cia borithi, namba ya anene a borithi ĩkĩnyihanyihio amu maabitha arĩa othe marĩkoragwo ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi marĩkoragwo rungu rwa mũnene ũmwe, na kũnyihio kwa ikundi nyingĩ cia borithi iria ikoragwo irĩ rungu rwa honge ici cierĩ na mawĩra ngũrani. No na kũrĩ o ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata rũhonge rwa borithi Johnson Kavuludi nĩagĩire kĩene mogarũrũku maya akiuga rũhonge rũrũ rũtirabatara mogarũrũku rĩngĩ. What you are referring to as a merger of the two police services is your imagination, because already under the Constitution, the two police services were merged into the National Police Service. How much further will you merge the National Police Service? We already have a National Police Service, which comprises the Administration Police and the Kenya Police Service, and they will remain as such. Ihinda-inĩ o rĩu, Minister Matiang'i nĩahithũrire atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciũkĩte, maabitha a traffic nĩmegwĩtĩkĩrio kũheana baini cia hau hau kũrĩ matereba arĩa marĩnyitagwo magararĩte mawatho ma barabara handũ ha gũkinyio igoti-inĩ. The Cabinet Secretary for Transport, Mr. James Macharia, myself, and the Cabinet Secretary for ICT, Mr. Joe Mucheru, we've just formed a task force this morning that will be chaired by the PS Transport, Madam Esther, to put together a team that includes NTSA, working with the Solicitor General's Office and the Office of the Attorney General to ensure that within the next 1 month, we begin the process now of implementing the instant fine rule. Harĩ ũgitĩri wa igeranio, Matiang'i nĩaugĩte nĩmeharĩrĩirie kũrũgamĩra na kũgitĩra igeranio cia kĩbũrũri iria itigairie ciumia nini kwambĩrĩria na gũtigĩrĩra nĩ ciatabanio itegũtharario. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.